Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na nitwingira gicunjini gia gatatu na kia muthia ithaini ria keri ikerekaini ria mbere ria tabarira ya gukenga na otore gukwirite hau kabere ni gukwirite ati muthenya wa muthi ni ndina mugeni thiini wa studio cia Gikuyu TV na ni arikitie kuingira thiini wa studio nigetha tumumenye tuigue karugano gake tondu ni ngwira gutire mundu takona karugano no ni atiriri kiambiriria no giko gikinini no mandiko makaiga ati muthiaini ni guthegea ugathegea na niko kuhutiria hau kabere ndakwira ati muthenya wa muthi ni tukona Shiro Ann thiini wa studio na riu Shiro Ann ni arikitie kuingira na riu ngwenda kumuhe kanya gaka nigetha akugeithie tumumenye tukimenye kuria aimite na tumumenye makiria kiuria giothe ungienda kumuria no thie kwa Facebook ya Gikuyu Television ukorwo kiandika kaundu hau nake ni hariria gucokeria kana uhuthire 0721890311 ario namba itu ya gutuma ndumiriri nguhi na riu korwo wanjitikiria no nyite Shiro ugeni nigetha tukiigue kuma kuri we ni tondu muthenya wa muthi ni muthenya wake na umuthi turainekiriria kiugo kana turainekiriria kiumia na mundu ugwitwo Shiro Ann. Shiro Ann? Yes. Kwera atia? Kwera muno. Karibu sana. Asante sana. Kura ima ni kwega? Kura ndauma ni kwega fiu. Gutire bara. Na wewe mwega? Ona ndi mwega muno. Ithuĩ nĩ tũrĩega na gũkũ twĩna thayũ na twĩna gĩkeno. Wa mbere nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete mĩhũmũ ya muoyo. Wa kerĩ nĩ tondũ nĩ watũcerera. Kĩndũ kĩu mũndũ acereirwo nĩ akoragwo akenete. Rĩu tani ndaigua ndakena mũno nĩ tondũ wa kũnjerera gũkũ gwa Gikuyu TV. Na tondũ nĩ ngoragwo ngĩmenya atĩ wĩ cambĩki wa tabarĩra ĩno ya gũkenga na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ macambĩki marĩa mangĩ megũtwĩrorera twĩ hamwe na ngagĩkena mũno na ngacokia ngatho. Ona ni ngenete nĩ gũka studio-inĩ cia Gikuyu TV. Rĩu nĩ warahe rũtha rwa kũmageithia na andũ mageithio no tanjĩrĩte. Ona ndakũhe rũtha rĩu mageithie no gĩtambũrũkie ũkĩmere nginya kũrĩa umĩte. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia ni njitagwo Shiro Ann mwiritu murekere mehia make ndi muhonoku Jesu ni mwathani ni ndakena ni guka muthi tabarira-ini ya gukenga ni ngoragwo ndi fan tawe na riu muthi ndoko nawe unjindorere ndakena ni gucera na ni tukwaraniria tuigua mawiko ma Ngai. Thank you muno Shiro Ann ni tondu ni ndiramenya ndina ciuria nyingi muno bangite gukuria na ciothe no gucokia nake mwiroreri ni njui no egutuma ciuria ciake no undu wa mbere no twambiririe na kihumo twambe tuigua atiriri Shiro Ann tondu andu monaga o kairitu kega ka Ngai karainira Ngai wega makarigo Shiro Ann hihi aimire ku kana ambiriirie ku no tuhe karugano gaku kanini ga kuria waimire na kuria wambiriire kuria ciareirwo. Alright. Gwitu ni kuria Murang'a County Kangema ndaciarirwo gicagi gitagwo Nyakahura uria Iego mwena wa Kangema ku ni kuo njiarirwo ku ni kuo thomeire primary school gacoka ngathie high school kundu gwitagwo Rwathia. Rwathia na kuo no Kangema no riu Kangema mwena wa rugongo kundu kuhehu muno ku ni kuo ndathomeire high school na thutha wa hau riu ngicoka ngigiuka Nairobi ngithie college itagwo Nairobi ku ni kuo ndathire college ngika diploma na kuma hau riu ngigiuka muturire ukinjira kawone uria gukoragwo kuhana guku andu-ini na so far so good Ngai ni anjikite maundu mega. Yeah, I can't complain. Thank you muno Shiro ni tondu woguo atutariria wega uhoro wa thabari yaku ya muturire no ni kwenda gucokia makinya meri na thutha tondu kiheo kiria giatuma uke guku kana undu uria watuma uhinguriro mirango ino ya Gikuyu TV ni gukorwo wina kiheo kia wini no tutanakinya hau ha gutuika ati ni utuikite muini na ukarekodi nyimbo ciaku na ugathie studio na ukaigwa nyimbo ciaku ni iragukenia na undu ucio ukagukenia ngwenda gucokia thutha tondu undu uria mundu atuikaga ri awiriragiria kuma munini ni ndenda tucoke haria ciruge kairitu kanini tone kana tuigue hihi ni kiweriragiria muno reke ngutaririe haria wini wakwa waumire tondu nani ni hindi ndiraririkanire haria wini wakwa waumire ndiroi ndiraririkana atiriri my mom ni late atutigire 203 na 203 ndari nursery school riu njigano ni hindi ndirambirie kuririkana nyimbo iria my mom abundithagia ndekora ngicina ndi mugima na ndirona kuma hindi o twainaga nake ndi kana kanini ndi nursery
kuma apas ndiacokire gukaigwa nyimbo icio ringi ndiracokire guciririkana ndi mugima na ngakora ndiraina uria wothe riu nirona kana kanini ka nursery no ni karanyita rwimbo ibungo igire na chorus na gakaina biu riu ndirakora ngiina nyimbo icio ndiroria what was that ndirona koguo wini uti hindi ndambia wini ndakorire naguo kuma ndikaire tu kanini na after that no ndagikoragwo ndi Sunday school ngainithagia na riu ndamakire ndikorete ndi wa Sunday school andu a youth magokaga kuhoya nyimbo na nie ndi Sunday school magokaga kunjira ndimateithie na ibuku riakwa ria nyimbo na kuma Sunday school ngicoka ngithie de shukuru primary ngikora nini riu ndirainithia faredi nini ndirainithia kuria gwothe kura okoni de high school nini ndirainithia bado twathi easy music festivals ngikora no ni ndirainithia na riu ona makiria mugo ngikora riri ni ndiranyita rwimbo rwa mundu na ihenya muno na ngaruina tari rwakwa no riu thina ni ati ndiamenya kiu ni kiheo ni ndainaga tondu aria angi ni maraina kana ni kurainwo muthenya umwe mutumia wa ngorire soso itu atwiraga tuthi tugatwire ng'ombe na kuka hwaini ndathi gatwira ri ngakora ndambiriria rwimbo mucingi ikuruka kianda ngutwira njihuri ikonia o ngiinaga na riu gicagi gitu giothe ni kiamenyaga cirwe kuo tondu ni ndiinaga kahora ndainaga ndume murimo uria ungi makaigwa nyimbo cia Muigai wa Njoroge cia Lois Kim cia riu ndainaga ciothe andu amurimo ingiakirire thiku igiri andu ni moranagia kai ciru arathire ku matirega kuigwa kahwa-ini ngiina ndiamenyaga ni kiheo riu muthenya umwe ngitwira hau mutumia umwe tuhakanite akihituka etagwo wa Dave akinjira Ciru ndaigwire wina kiheo kiega muno gia kuina ngirigwo kiheo ngirigwo kiheo riu ni kuga atia tondu riu ngiri okaire tukanini no nie ndiraina tondu ndirigwa ni nyendete kuina muno hindi ona ndieciria horo wa kwandika ndainaga tu tondu ndirigwa wega ni ndiraigwa wega ngiina rwimbo rwakwa rwa mbere gutungari ndatungire ndi class 4 na hino wamenya ni gutunga uratunga riu ndagitunga guguo tondu ni ndiraigwa no hote gutunga ni ndiraigwa no hote kunyitithania ciugo ituike rwimbo ngicinyitithania na ngiinira ciana iria ingi maigwa ndina rwimbo makamaka na ngamainira makaigwa ni rwega na ni rwimbo nginya umuthi uyu ndiaru recordire no nginya umuthi uyu ngithie studio ndiruine ni rwega tondu ni ndiruririkanaga nginya umuthi uyu na ngaririkana ndarutungire ndi class 4 oguo makumbi kiheo kia wini ti hindi gioka ndarutanirie nakio kuma ndiri o munini na tutanaikiria tondu ndirenda tuikirie ri ni ngwenda tume riu unini-ini na kwa ndagika imwe tu kana nuthu ndagika tume unini-ini nigetha tuke gatagati ka guthoma gwaku na kuma moko-ini ma muciari na kana kuma ureri-ini wa mundu uria wakureraga ona thutha wa gutigwo ni your mom na haria riu wambiriria kuinira hau no turenda tuigue atiriri ni kaundu kariku hihi wagereire kangiumiriria mundu ni no njire mwiroreri wa Gikuyu TV ati mundu angigakinya handu fulani ti gukinya nginyite ona ndiri hakuhe na gukinya no ni nginyukitie makinya maiganona makinya itakinyite ndina hau mbere niguo koguo riu ingienda kumiriria mundu ndimwire atiriri ni ona ni ngigakinya haha ndi he handu ngereire na njire nginya tuiretu turia twikuo ni mawira ma nyumba ndutite biu makumbi ngandikwa kundu ngaheagwo wira muingi biu wa nyumba ngatiga warutirwo nguo nyingi ciana ni nyingi na ni hindi o ndarutaga wira ucio ni cukuru ndambite gutiga njagite school fees ngoka kuruta wira wa nyumba ndatigire cukuru form 3 ngioka ngiruta wira wa nyumba mwaka mugima guku Nairobi na riu no akiona ndikaire tukanini nginya ndiu gutheria nguo nginya ndiu iki no riu tondu ndire no ndu wa gwika njikarire gicagi ni njagire mbia ni njagire ki ndire kindu kingi ndeithiriria ndi mwana wa kairitu gutire mundu ndorete iguru riu ngekora no njukire ndute wira ta ucio ngioka ngikiruta wira wa nyumba gicoka Ngai akinjiguira tha tondu ndirikanaga hindi ona ndiarire andu ni ndati andu aingi ndiamerire ndatiga cukuru tondu ona ata kwe mundu ungihota kundeithia no he kindu kimwe menyaga kuma ndi munini kuma kwimenya gwakwa ni ndekorire ndi kairitu ka kanitha ndi munini muno o hindi o mamu itu abundithagia nyimbo ndamenyaga na ndari o muhonoku nginya tha icio ndiendaga ithako na koguo
nĩ ndakorire na mũthingi mwega wa kũhoya na kwĩhoka Ngai. Aha, cirugo magoti ni o hanini tu o hau twatigĩra niho tũgũcokereria. Mwĩroreri gũkũ nĩ gwa Eko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ na tabarĩra nĩ ya gũkenga na ngwĩraga tabarĩra ĩno ĩkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ naniĩ ngetwo Makombe Pilot mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Shiro Ann thĩinĩ wa studio na no wakĩigua atĩ ena karũgano na o hau twatigithĩria no ho tũgũcokereria no nĩ thutha wa kwĩrorera rwĩmbo rũmwe rũrĩa Shiro Ann ainĩte. Gwa Eko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa Shiro Ann na no akĩigua angĩkorwo nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hau kabere no akĩigua tũmaũndũ tũrĩa agereire atĩ kaũndũ ingĩenda ũririkane nĩ atĩ nĩ ambire gũtiga thukuru form 3 nĩgetha ambe athiĩ akandĩkwo wĩra wa nyũmba na kũrĩ andũ aingĩ mũno makuaga ngoro nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ maga wĩra kana hihi nĩ mandĩkĩtwo wĩra ũrĩa matathomeire no mũthenya wa ũmũthĩ Shiro nĩ okĩte nĩgetha atũmĩrĩrie na akwĩre atĩrĩrĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ndũnjĩtĩkĩrie ndĩmũhe kanya gaka nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũhoro wa mũtũrĩre wake na wĩini wake nĩgetha tũkĩmũmenye makĩria. Mũndũ gwĩtwo Shiro Ann o hau twatigĩra rĩ nĩ ngwendaga rĩu tũruge ikinya rĩmwe nĩgetha tũke harĩa rĩu ũkũrekondera tondũ nĩ tũkuigĩte wĩ kĩrathi gĩa kana he rwĩmbo ũtungire wĩ kairĩtu kanini ga stand 4 nĩ ũtungĩte rwĩmbo na rwĩmbo rũu nĩ ũrainĩra nginya twana tũrĩa tũngĩ na tũgakena mũno no rĩu nĩ harĩ wĩini ũrĩa rĩu wa nyĩmbo ici tũrathaka gũkũ gwa Eko TV rĩrĩa kũigua atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wokire nĩgetha ũmenye atĩ kweri rĩu no ũhote gũtunga nyĩmbo ta aini arĩa nderiragĩria kũina nyĩmbo ciao na no ũhote gũthiĩ studio na nyine? Ndatunga rwĩmbo rwa mbere ndĩ class 4 rĩu nĩ ndakĩambire gũtiga tondũ rĩu ndiakĩrĩ na ũgĩ ũcio mũingĩ na rĩu harĩa rĩu ndokire gũtungira nyĩmbo biũ nyingĩ piũ ndatungire rĩu ndĩ high school kuma form 2 form 3 form 4 tondũ nyĩmbo ici ciothe mũrathaka gũkũ gwa Eko TV hatirĩ ona rũmwe ndungĩte nja wa ndungĩte kuma nyume cukuru icio ciothe nĩ rekondete ciothe nĩ iria ndatungire ndĩ cukuru nĩguo koguo nĩ kuonania harĩ ona ingĩ kĩhĩri komete handũ iria ndungĩte thutha ũyũ angĩkorwo icio ciothe nyinĩte nĩ iria ndatungĩte ndĩ form 3 na form 4 koguo ndarĩkia Ngai nĩ andeithirie ngĩcoka cukuru na ndarĩkia cukuru rĩu nĩguo ndacokire ngĩoka Nairobi ngĩthiĩ handũ ngĩina na ngĩspotwo nĩ producer ũmwe producer wetagwo Morris K studio yake akoragwo Kayole akĩnjĩra nĩ waina wega mũno no ũkorwo nĩ wandĩkĩte rwĩmbo ngĩmwĩra ndĩ na rwĩmbo hau rĩu niho athire ndiarĩ na ũhoti no rĩu tondũ nĩaiguire ndĩ na kĩheo rĩ Ngai akĩmũhe wendo ũcio wa kũnyitĩrĩra akĩthiĩ akĩndeithia kũrekondi rwĩmbo ĩyo nĩyo album ndainĩte ya mbere mũno ĩtagwo ũyũ nĩwe Ngai ndainire 2016 rĩ ndio ona ndianinĩte mĩeri 3 kuma ndauma gĩcagi ndarĩkia cukuru ndianinĩte na mĩeri igana ũna ngĩũka ngĩkĩina rwĩmbo rũu rwa ũyũ nĩwe Ngai yarĩ album na rĩu ndiakĩrĩ na mũndũ ũngĩ wa kũnjĩra gũthiaga ona tondũ rĩu producer agĩkũhe audio rĩ akũheaga audio rĩu nawe wĩtirithie hau hangĩ na Ngai nĩ mũnene tondũ audio ndathire ngĩmĩina kanitha ndathomaga kũrĩa Kayole na bishop wa kanitha ũcio nake agĩkenio nĩ nyĩmbo nake Ngai agĩtũma kuyo mũrigo ro ũcio nake akĩndĩhĩra video ya album ĩyo no rĩu rĩ ona thutha wa video rĩ ndiamenyire ũrĩa nyĩmbo ciakwa ingĩthiĩ media-inĩ kana nĩ kũ ingĩthiĩ kũina koguo niĩ nyĩmbo ciakwa ciothe na video ndathire ngĩciga nyũmba igĩkoma na igĩgĩkĩrwo YouTube cigana ũna na Makombe nĩ ũmwe wa arĩa mathakagĩra nyĩmbo icio ngaigua aya we no thakĩrwo rwĩmbo TV-inĩ ona ndietĩkagia ndaikara nyĩmbo ndatinda ndĩroreire gũkenga ngona Makombe nĩ athakĩra rwĩmbo ngakena mũno tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ndonete thakĩirwo na rĩu niĩ nginya nĩ ndonete niĩ ndikinyĩte ikĩro icio cia gũkorwo ngĩthakĩrwo nyĩmbo ma TV-inĩ ona kana ma radio-inĩ na ngĩhana rĩu ta ndahorera na ngĩona wĩini anga ti mũhũthũ ũrĩa ndeciragia tondũ rĩu andũ aingĩ aitũ tũgĩũka wĩini-inĩ mũndũ akoragwo na high expectations ũkoragwo wĩcirĩtie ũgũka rwĩmbo rũthi rũhitĩte no tonge o rĩmwe ũgoka ũgakorwo ũguo tiguo gũkoragwo no Ngai akĩrĩ o mũnene ndaikarire 2016 na 2017 ndakũina rĩngĩ no rĩu ngĩũka 2018 rĩ naguo ngĩthiĩ handũ oro ũguo
mundu murata ngimukora agithie studio akijira ndina rwimbo rweru ndirenda ngimwira nani ni nyinaga tutioyaine ona tutioine twacemanitie rita ria mbere na nikumuona ndamonire ngimwira haya ni weng'ania ni nyendete wini waku akijira niguo ona ndina rwimbo rweru ndirathi ku record na ni ngikena to riu ni ndakimuonaga ma TV ni riu ndari fan ngimwira niguo haya ngimwira nani ni nyinaga akijira ta aya wina rwimbo wandikite tha ici ngimwira akijira ta nyinira rwimbo ru ndemuhotani na ndingihoteka ndemurathime na ndingirumika maratumire mbaramu okianume okaroigire ndathimwo nake akirwenda ariu ri ririkana niwe twatwaraga studio nyiti ni ndatwaragwo studio na ni tondu studio yake ro hau tugikiingira akeina aina rwimbo rugathio producer kamwira ca aina rwimbo rugathio producer kamwira ca akiwa makoigura kiuga bas umuthi tini ngukite kuina ni uyu reke akuinire rwimbo rwaku nake producer akirwenda ni ngirekondi rwimbo uguo wona uguo riu ri sofa ngai ni ndemonete koguo o handu urathie ngai akaringa kiama ngai akahe favor ni ona ndihotaga gutariria tondu ndiui ona haria nginyete muthi I know nothing about na tareke ngurie atiriri hihi waiga ni mwaka-ini uyu wa 2018 ukiambiriria ukiruta rwimbo ru ndimuhotani no kirwikira video na ni rwimbo rwega tondu ni ngoretwo ngiruthaka na he kairitu kanini muno kanjitagia rwimbo ka shambiki wakwa witagwo Agnes Ihiga gakoragwo kure Kahawa West ni kanjitagia rwimbo ru muno yetagia thimu nyina thimu gakanyandikira ati nicheze wimbo ya Shirowani ndimuhotani kana ringi gakerekondi na ni no ngiendete rwimbo ru hihi thutha ucio ni gucoka rute rwimbo rungi ona thutha ucio ndaikara ndani na kindu mieri 3 ina ni ndacokire bado ngicoka studio thutha wa kuona ati ngai ni anjikira hinya wa gucoka studio ni winaga ukaigwa nduri na hinya tondu rwimbo ru gutiri kundu rwathie no ndaina rwimbo rwa ndimuhotani ngai ni aruheire favor muno na ngiambia gwitara umwe waria mathakagirwo nyimbo ciao ma TV-ini handu itangietarire koguo ni ndaiguire ndagia hinya na wendi muno wa gucoka studio nyine rwimbo rungi na hu ni ndacokire studio ngina rwimbo rungi rwitagwo gutiramakania njona ruo ni uthakaga ngina rwimbo rungi rwitagwo gutiramakania na ngai akiruhe favor nenda tugutirie rwimbo ru gutira makanio ririte maita maigana gutira makanio gwite maita maigana gutira makanio ririte miaka igana ihinda ria ngai riria rigakinya mothe no ukahota ihinda ria ngai riria rigakinya we no ukarugama gutira makania rwimbo ru niruo rwa muico biu asa ona rutirwo rwa muico biu tondu thutha uyu ndina rungi rweru ona ngwiciria ndirakwirite horo waruo hwai koguo rwimbo ru ni rweru muno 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 ona ko ni ruguthakwo muthi Gikuyu TV tondu hatiri handu hangi ndirutwarite rurarikire ira hwai rwimbo ru naruo ruretwo ngoro ino riu niruo turihinga naruo na rukwamba gutuinira thaa ici urituinira ataingira gicunjĩ-inĩ kia muico kana ikereka-inĩ ria muico mwiroreri turathi na mbere wega na tabarĩra ya gukenga twina Shirowani thiini wa studio cia Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni njui kuringana na uguo ratwarana na ithui kinya gwa ikinya thiini wa rugano rwake na uria athigite na miambato na miikuruko ni urona onawe ni ubatie kwiyenda na kwenda Ngai muno tondu ni Ngai ni aringagira mundu kiama angikorwo ni witikitie Ngai no kamwihoka Ngai gutiri hindi angiguconorithia na niraigua ati o handu Shiro athie Ngai akamuhe favor agetikirika ukaigua mundu ni erutira kumurecord ukaigua ngi ni erutira kumuoera video oguo tu na ukona koguo maundu-ini make mothe kana wini-ini wake wothe ni araiga ati ti mbeca akoretwo nacio no ni Ngai utumite akinya hau akinyite reke twambe tuikirie twirorere rwimbo rungi rwake no ni tugucokereria riu twaingira ikereka-ini ria muico ni egutuinira rwimbo ruu rugeni kana ruu arainire thutha-ini wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu katha cia mwanya mwiroreri twendete ni twacokereria na mugeni wakwa ugwitwo Shirowani no waigua uria atutwarithitie wega muthenya wa umuthi andu aingi no gukenga na makenda muno na makoiga ona ni no hote ni tondu
kegwire wira wa mundu niguo utumaga twitikie ni mani kuri Ngai na tuketikia ati ona ithui ni tugacenjerio muturire na nikio Shiro okire guku wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi nigetha tutigayo kumwonaga TV ni tugeciria ati ringi arereirwo kundu kwega muno na agicoka agikorwo na aciari maramu support na magioka makimurihira studio aca uguo tiguo guthiite no waigua atiriri Ngai ni akoretwo akimutamburukiria guoko na nikio akinyite nginya guku gwa Gikuyu TV muthenya wa umuthi ndenda kumuhe kanya gaka ndigetha akohe kigo kia muico kigo kiria angikuhe gia gukumiriria we ukwite ngoro na we uritwo ni hinya na we wonaga tota ngihota na we nginya wiroraga uguo ukona tota ngikinyithia maguru maku guku gwa Gikuyu TV Shiro Ann wina mashabiki maingi muno kuma rira wambirie kuina tondu winu waku ni mwega na winu waku ni ukoretwo gitikirika na nikoretwo na ringi ngikona ni uretwo nginya road show na ukiona andu magikwihoka ati no uthii ukaine road show kana kiwanja stadium ni kuga ati Ngai ni akuhete favor no riku mundu wi haria wiriragiria Shiro Ann akarigwa atiriri ningi katia nginya ta hau Shiro Ann akinyite mundu ucio ni akinyite handu agakua ngoro tondu nginya ndoi namba ya makumbi angimiruta ku ndoi guku wa Gikuyu TV gukagwa atia hihi mundu ucio ngimwira atia uringira mundu ta ucio ni ati Ngai ni mwihokeku ndiyo kana mwiroreri wa Gikuyu TV ndakwira Ngai ni mwihokeku ni ukumenya uria ndirauga no ngwenda gukwira Ngai ni mwihokeku tondu ni kwi hindi itare na mwihoko na muturire ona ndiyo muturire ni kuga ati ona ndiare na ona ndiyo kana kwi handu ngithii heke gitio kana nyendeke tondu riu ni ndaroraga situation ni ria ndi kana muikarire wakwa ngakora riu ni ndingitanio na andu anene ona hatire handu ingiendwo tondu yani maundu mothe mari mahanite ta maharaganite no Ngai ni mwihokeku Ngai ena mubango nawe ndangikurekia tondu Ngai ndangikuruta haria akurutite agukinyia hau agukinyitie acoke agutiganirie gutingithii uguo gutiramakania rigwete rwimbo njugite gutiramakania ni maundu mari kugereire ni njui ni ugerete ruo ni njui ni ugerete maundu ma gutuma ngoro yaku yure na thiini ni njui ni wihingagira nyumba no karira muno andu matekumenya na umira na kuu njogatheka nao no acoka nyumba ironda ciaku cia ngoro ikambia kururumu no ni njui ati he kaundu wiraga Ngai na Ngai matu make matire njinga ni iguaga riu ri takihoke Ngai guikaririo tikoimwo hihi he kindu Ngai aguikariirie nginya ukona ta gitaroka ihe maundu maku maikarite muno nginya ugakua ngoro no guikaririo tikoimwo no aroka thengi muno cio ni ciugo njega muno na ciugo cia goro na guti kindu ingiongerera na ri tondu mathaa maitu merekeire guthira ni kwenda tutaririe nyimbo ici njega cia Shiro Ann mundu angiciruta ku ni tondu wina mashabiki marenda nyimbo ciaku guku bururi-ini na ona nja ya bururi ni tondu gutiri kundu tutarakionwo na andu acio no meuria atiriri ingenda rwimbo rwa Shiro Ann ingirwo nako kundu kwa mbere kuria ungiona rwimbo rwakwa ni kwandikira makumbi ka message umwire makumbi thakira rwimbo runa rwa Shiro Ann na ni aguguthakira kundu kuu kungi ungiona nyimbo ciakwa ni YouTube rwimbo rwakwa ruria rwothe wendete nginya riu ndakwira ruraumire hwai wi YouTube thie hau wirorere nyimbo icio na ni uguciona na hihi no ukinjethe onani no uthie Facebook njitagwo Shiro Ann no uthie Twitter ona kuono yani kila kondo ni Shiro Ann Instagram Shiro Ann official na no akinjethe nginya na namba yakwa ya thimu tuhe namba ya thimu no unjethe nginya na namba yakwa ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0797601485 Chokera 0797601485 Thengi muno Shiro Ann ni ukunjirite hena kaundu winako ungienda kwira mashabiki maku na he kaundu uhaririirie mashabiki maku na kuri andu ingi muno mauragia Shiro angioneka ha nigetha kamwone live kaundu kau niko ndenda gukuhe kanya gaka nigetha tutaririe Okay. We fan wako ukaga hau Facebook ukanjira ni wendete wini wakwa. We onani ni ngwendete muno. Tondu tiga ni we ndingĩigua ndi motivated guthie na mbere na kuina. Inyu mwendaga nyimbo citu ni nyu mutumaga tuone anga ni tureka kaundu karia kagiriire na ni nyu mutumaga tugie na hinya wa guthie na mbere. Koguo riu Sunday no
ino yoke no rucio ithe to rucio mweri 4 kuria kanitha-ini kwa Paul Mwai kanitha ucio wi haria Ruiru Kimbo wi Kimbo no urie mundu o wothe kanitha wa Paul Mwai wi ha ni agukuonia ku Sunday no kuma thaa 8 nginya thinacara cia hwaini tugakorwo tukiruguria rwimbo ru rwitagwo ndi muhotani ona ru rwitagwo tiramakania ona ru ruraumire hwaini no rugakorwo ho ciothe tugakorwo tugiciruguria ku kanitha-ini wa Paul Mwai haria Ruiru Kimbo na we fan wako wendete nyimbo ciakwa we ukaga ukanyandikira kaundu ukanjira ni nyendete wini waku ona we witagia makumbikano gacirorera YouTube na kuria kungi muthenya ucio ndukanatire thengiũ mũno Shiro Ann ona niĩ nĩ ngũkwĩrĩrwo haha mĩtambo-inĩ atĩ nĩ ngoka ma tondũ nĩ nyendete wĩini waku na nĩ nyendete gũ support andũ arĩa mena iheo na kuma rĩrĩa ndakuonire mũthenya wa mbere ndonire wĩna kĩheo koguo no ngoka gũ support na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũgũtũinĩra rwĩmbo rũu rwerũ no mbere ndaya rĩ hakĩrĩ mũndũ ũmwe tu hoe second ta 45 nĩgetha ũcokerie mũndũ ngatho mũndũ ũraigua atĩrĩrĩ ndingiuma gũkũ Gĩkũyũ TV tamũcokeirie ngatho ndina andũ aingĩ mũno ingĩcokeria ngatho no ndingĩhota kũmacokeria othe reke nyambĩrĩrie na my sister ũrĩa wambire kũni host ndoka Nairobi ona ataikarĩte wega akĩnjĩra oka mwana witũ tuikare nawe ngĩikara nake mĩaka ĩyo ĩrĩ mĩaka ĩrĩ ti ũhũthũ gũikara na mũndũ Nairobi nĩguo Ngai akũrathime nĩ njũĩ nĩ wĩroreire na nĩ ndakũgeithia mũno etagwo Winnie aikaraga kũrĩa Huruma nĩ ndakũgeithia mũno na Ngai akwende no njoke nyende kũgeithia mũndũ ũcio ndakwĩra wanyitire guoko Winnie-inĩ no ndĩmũcokerie ngatho ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai onake nĩ atũmire nginyũkie makinya maigana ũna wĩtagwo Mwangi Zakayo onake nĩ andeithĩrĩirie mũno Winnie-inĩ rĩu he mundu ranjirire ndaga kumugeithia menye kuria ngugera ngiino mundu ucio ni mwarimu wakwa etagwo Nancy Chege Nancy Chege wewe wa Cecin ni mwarimu wakwa wa driving school koguo wina kioneki nginya ati muthenya umwe ni ugakagera kari ati Ngai wakwa ndaraikara ni aroka kundehera gakari ona ni ruta gutwara na Nancy ni mwarimu wakwa ni ndakugeithia muno Nancy na Ngai akurathime amen tukirikiriria riu ni ngwenda riu utahutirie rwimbo rũu rũgeni rũu rũrathakwo rita rĩa mbere gũkũ Gĩkũyũ TV nigetha tugicoke tugie horo rwimbo rũu ndiũ kana ngũina korasi theri kana ngũnyitithania gĩbungo na korasi o ũrĩa ngwenda haya reke ngĩrwambĩrĩrie ngĩine gĩbungo na korasi rwimbo rũu rũinagwo nĩ ũtĩagwo nĩ athuri 28 makũiga wĩ mũtheru gũtirĩ ũngĩ tawe rĩtwa rĩaku nĩ inene kũu igũrũ na thĩ ngumo yaku ĩkinyĩte rungu rwa maĩ nĩ ũtĩagwo nĩ athuri 28 makũiga wĩ mũtheru gũtirĩ ũngĩ tawe rĩtwa rĩaku nĩ inene kũu igũrũ na thĩ ngumo yaku ĩkinyĩte rungu rwa maĩ ngoro ĩno kũnyoteire ũndirĩre gĩthithi na waranĩrie naniĩ ngoro ĩno kũnyoteire ũndirĩre gĩthithi na twaranĩrie nĩ rwĩmbo rwega ndarwenda mũno thengiũ mũno na nĩ ndĩrũthakaga thengiũ mũno nĩ rwanjaka mũno ona mwĩroreri agwĩtagie thengiũ mũno Shiro Ann kĩrĩa kĩa mũico rĩu nĩgetha nguohore ũgĩcoke mĩhang'o-inĩ nĩ njũĩ rĩu nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya igũrũ mũno ya kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa Sunday hihi ingĩgagwĩta rĩngĩ nĩ ũgoka no nginya ngoka tondũ nĩ ndona Gĩkũyũ TV nĩ kũndũ kwega no nginya ngacoka thengiũ mũno Shiro Ann na Ngai akuonekanĩre na makĩria mũthenya ũcio wa Sunday ũcio wĩtĩte andũ macambĩki maku na arata aku na andũ arĩa makũnyitagĩrĩra andũ arĩa mendete wĩini waku arĩa marathimagwo nĩ wĩini waku Ngai agatũma mũthenya ũcio ũkwagĩrĩre nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ agĩrĩrwo nĩ mũthenya thengiũ nĩ ndakena Ngai akũrathime ona nĩ ndakena Ngai akũrathime na arathime Gĩkũyũ TV yothe thengiũ mũno
Mwiroreri nitwakena ni tondu woguo wetikira gutwirorera watuhe mahinda maku na mathaa maku Ngai wa moyo arokurathima na gwike maundu mega ma utugi ngirora mwena uria ungi mundu gwitwo Sunpark Mukenya aranyonia ni ihinda ria kweherera mundu gwitwo DJ Afro muthenya wa umuthi gwirire ati ni tugucemania nawe kuria Kariobangi Church of the Lord ni kuo njititwo kesha Bishop Jeremia Waweru ni kuo ajitite kesha koguo we wendete kunyona kana ungienda kuona ngikuinira nyimbo ciakwa ciganona ni ngukorwo kuria Church of the Lord Kariobangi tucemanie kuu hwaini nginya o rucine na uke tene nderirwo uke tene ni tondu kesha ikwambiriria tene na handu-ini ha Sunpark Mukenya na Ibrahim Mushiri nio maruta wira munene gutigirira tabarira eno ni yagukinyira na njira igwete ni tugacoka gucemania guku ringi muthenya wa Sunday cihanda thaa 3 nginya thaa 5 thiini wa tabarira ingi ya gukenga Sunday edition Geto Makubi Pilot ugie na miaraho miega na ndukariganirwo Sunday tugagicemania gwa Shiroan nigetha tunyitirire kiheo giki kiega uguo thank you Shiroan thank you muno karibu Ngai akurathime amen